Nieko ucenjia nieko ucenjia na no ndio ucenjirie ate to ni guthuka wathukire handu niko ucenjie niko uthuka niwe na kuwe waingira kanitha yo niguo onire mathina to nikuo gucemania na mutumia murata wako hera mundu aigire atiriri ndio araigire atiriri na araikarite gite haha uguo ni murori wakwa ni I will listen to everybody aigire atiriri nie kanitha ni ndingithi tondu mikora nikuo koragwo ihurite ucio ni ma taru ni njui muthuri mutungatiri arahenia kairitu ka my brother ka miaka 19 na we ni 43 years arakahenia ki we enda gutamura ona ni atamurite that is very sad unacceptable mawira wa Ngai Kai no yaga tuiritu tu twa miaka 18 na 20 atwekerithagia nginya family atamurage no okaga na njira ati ni gututeithia reka atia arenda gututeithia guthima bururi ma nanja nena kanitha ena kanitha na ne kumuramura nyona ndamenyire horo wi muthiru karekiirio ni wakoririe niko geguka kanjire ye gukwira ate tatuhende to icio gagoka kanjira tata gokire gakinjira gogikwa na matumbi na kanjira ihi ni ndirenda kuma ina ndirenda baba amenye na tondu ni mundu mugima ri nie ngireke ki atia athingi mwira wagithi ndugacererwo tondu ni gathite gakarara nja na baba wao akenda guka munyura njuiri ona ngiringwo kiande hangi kagiririria ngimwira umenye baba wanyu thiko ici ndarenda gika atia koguo umenyerere uthi wike atia ni kanjirite ni murata wako kana thi gwika atia riu goka ni ndakuririe murata uria kugaga wacemania nake ri kauma u ria njirire atiriri ni guka amara mwita guka kai guka pastor ngimuria guka no akikimujira no ajira no akijira abire gutwarwo thibitari athie kirwo family auma hau atwarwo kundu gwitagwo engineer mbere ya makinya engineer magithika nyanyaini ka engineer makiria nyama kuma hau agigitwarwo kuria atwarirwo githinjiro ndaiguria agigita githinjiro magigithi magika uria mekire agicoka neguka amuoe hau na ngari amwirire ambata ndi ha rugongo ni gatamurwo wega we na yora ati wega Ngai Jehova ndojite na ni mutungatiri wa kanitha ena kanitha arahunjia mutungatiri ucio ni abatie kuigua atari na hadafu kanitha enayo ona riu thaici turarie nayo Ngai abia ruraya tari gwake riu henagia tuiritu ni aratutwara nako ndegwitamura tuothe twa itura na riu kairitu gaka ari ni amenyire gatire nyina tondu mamu wao ni erika kuhuruka 2020 riu twana tu ri njira-ini ati ya riu mwana ucio ekiro family planning yake ona aramwiraga mutware ati Naivasha cukuru amwira sa arenda athie amukomborera nyumba amutware wira Naivasha ayemini amuthere cukuru Naivasha akionage gwa guthie ndamwira nake mwiritu aretikira niki gukoma na muthuri uyu nake akiri ona mwiri muhiu nake ni arenda ni arakienda na we baigua ni rigwa tararigireti asa ona he muthenya arahurirwo thima aranjira guka aruta fomu ni anga guku ni ndigua maundu cio ithire nduthi guka ni aruta fomu aruta fomu Friday ni guka athia gatamure kana gaka gwiciria riu ura gathire gakionio ri anga hakiri turaga ni cia stikire atia no we nonaga ndetire turagia guku nyamu iyo imurio ndo nyamu iyo ta kau ni karoneka uguo tondu anga ni hindi kareka ati ni hindi karamenya gutangatanga mwena ucio ri anga gatiri undu ungi karaigua ni karamukiria wega Di ore njekire introduction ndaigua ambia kuyo no menyero tukuhotana ni kwamukiria ure tuli ohuraga thimu akahangira guoko haha akambiriria kwinyogonda kaminyogonde kangi ndirona kia kuri andu matigaire na mayu ari kuri andu matera stress riu kau hakiri ciako ni ndi uria gekirwo
Kaĩ kahutirio kũ? Ndiũĩ. Ngwĩciria ũrĩa gekire nĩ atĩrĩrĩ. Na guka nake akaheire mbeca itahana mbia. To karagĩũkire karagũra kĩratũ rĩ, karohwo njuĩrĩ rĩ. Nĩ kaheirwo mbeca na gagĩkĩgũrĩrwo nyama maita merĩ rĩ. Toko kohũrithio kĩrĩa gekwendaga gĩkĩheo nyama. Na no ko icio nĩcio kaiguaga ke mũico wacio. Nĩ nyamũ iharũrũke. Ĩni. Guka one mwago. Na tondũ ena gĩthũri kĩigana ũguo rĩ. Ũyũ. Pastor ũyũ. Aca, kairĩtu. Nĩ andũ arĩa me gĩthũri kĩnene. Rĩu no igua guka aranyita akona tarĩ iembe. Ũkoria kamera ici tũinũke. Nake guka akorwo nake ndakĩrĩgĩte kũigua. Ndakugeithia mwirori wakwa njoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mĩako wakwa nĩ namba ko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũra nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Kwĩra Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno nĩ ũkawone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana nawe ũngĩona kwagĩrĩire. No nĩ wega tũkũririkanie atĩ tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo nĩ twĩna andũ metagwo Promito. Karibu sana. Kwa majina naitwa Nashon Mwangi. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Ngũgĩ wa Karanja na nikachukua hatua ya kuwapigia wakanielekeza, wakanipea accountant manager anaitwa Kate, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba. Progress imekuwa poa. Nimekuwa nikitembea hapa kila Sunday na kuja naona venye wanafanya. Kama mahali sifurahii nawaambia mbadilishe hapa, wanabadilisha na kila kitu inaenda vizuri. Ikifika ni wakati wa rangi nakuja naangalia rangi yao, naona ni venye nataka, kama si yenye nataka nabadilishiwa, wanafanya venye mimi nataka. Sasa mimi niko na nyumba yangu na ni vile tu wanakuambianga toa tu 30%, watakufund 70%. Kitu kidogo tu, ama uwatembelee pale kwa Pension Tower second floor, utawapata hapo. Namba yao ni 0729 506 506. I'm now a homeowner. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno. Twina mugeni wa tucerera haha uguo no ngiona ugiuka na maratathi ma no wonetio rukungu. Ndi mwanya rukungu. No igo kuri tuthekaga. Ati ndĩmuonia rukungu. Hera nĩ mũrindago atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ thĩra kana kũrĩ gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocagwo. Magacoka kĩrwo atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũkenaga hingo ciothe mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ona rĩngĩ ngua kenagai tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Nĩkĩ kaĩ mũrwaru? Ndirĩ mũrwaru, nĩ ngoro ndwaru. Tandire mũrwaru nĩ ngoro ndwaru. Nĩ wĩroragira tabarĩra citũ? Mũno. Nĩ ta irĩkũ wĩroragĩra?
ndatwaranire na inyuĩ hĩndĩ ya kahũni kuma reke njuge kuma hĩndĩ ya Wakaritũ hĩndĩ ĩno etagwo atĩa ũyũ mũnene tiga Karitũ we kĩrĩa hau ndamũmenyeire rehab rita rĩa mbere mũgĩcoka mũgĩtwara kahũni kuma hau kahũni akĩhona agĩka ũhiki ona nĩndaikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikĩrĩirie kawarĩkũ ndarĩ Saudi Arabia rĩu njũkĩte ndwaranĩte na inyuĩ ũguo rĩu kuma mweri wa 8 rĩ niho itakoretwo ngĩhota gwĩka atĩ rĩu ndacoka na gũkũ Kenya ngĩkarĩrwo nĩ mũtũrĩre we ndwendete kuoha njuĩrĩ nĩ kũmĩenja ndĩramĩenjire ndaigua mũtwe to gũhũra na njuĩrĩ ĩrakinyĩte o gũkũ ũramĩenjania nĩ ũndũ wa thayũ wa mũtwe wakwa tondũ wĩna njuĩrĩ nĩonaga ndũikarĩte wega ndaigua mwaki ũrauma mũtwe na gũthithina nĩkĩ ndakwĩra ngoro yakwa nĩ ndwaru rĩu kuma na thĩinĩ na ngakorwo ndĩna meciria mangĩrĩte rĩu ndĩigua nginya njuĩrĩ ta ĩrahe stress nĩ ũrĩ mũthuri aca ndirĩ mũthuri twatiganĩte nake o 204 haya ũgũciarirwo kũnorererwo kũ tareke twambĩrĩrie hau niĩ njiarĩirwo haha Kamandũra Limuru Kamandũra ti ũgĩthiĩ na maĩ mahiũ niho njiarĩirwo nginya 1985 kwanyu mũciĩ mũraigana tũciarĩtwo tũrĩ 12 no nĩ twacokire tũgĩthama hau Kamandũra mami witũ na baba witũ magĩthiĩ makĩgũra mũgũnda kũrĩa Kinangobu rĩu ndĩ mũikari wa Kinangobu koguo we ũtũrĩte wĩ Kinangobu no ndĩrathire kuo ndĩrĩ o mũgima ũguo ngĩmenyaga wathomera thukuru kũ ndathomera Kamandũra primary na Kamandũra nĩ mwĩrori Kamandũra nĩ harĩa ũgĩthiĩ na maĩ mahiũ harĩa junction ya gũthiĩ na Limuru na ũikũrũke na maĩ mahiũ na ndekĩire 1987 Kamandũra primary nĩ kuwekire class 8 na rĩu kuma hau ndiagĩthire na mbere ngĩthiĩ kothi ya gũtuma ũkũreka gũthiĩ na mbere nĩ mbeca cigakana tondũ twekĩte tũrĩ erĩ tweka tũrĩ erĩ ũyũ my brother nĩ ahĩtũkĩte kũngĩra rĩu nĩ watwarirwo secondary niĩ ngĩtuĩka ndwarwo kothi ya moko tondũ aciari akwa matiarĩ aikaru wega marĩ arĩmi na we ũgĩtĩkĩra na niĩ ngĩtĩkĩra ngĩtwarwo kothi ya gũtuma watwarwo kothi ya gũtuma nĩ ũkũmĩmenya tiyo ndendaga koguo ndiĩkĩrĩire ũhoro ũcio kĩrĩa ũgũcoka ũthikũ ngũcoka thiĩ nyambie kwandĩkwo mawĩra ma nyũmba nyandĩkagwo mawĩra ma nyũmba o hau gacagaca-inĩ njoke hike mwaka wa 1994 mũndũ ũkũmũruta kũ wa gĩteng'era rĩu hau mũndũ mũkũrutana nako wĩna we ũkĩrĩ wĩra wa house help mũndũ tũkũrutana nake rĩrĩ nĩ mũirĩtu mũrata wakwa arĩ mũrata wake akĩmwĩra nĩ arenda mũndũ tondũ nĩ atindĩkĩtwo kwao mũno atindĩkwo nĩ kĩ tondũ nĩ akĩrĩtie mĩaka ya kũhika mũndũ ũyũ waiga nĩ akĩrĩtie mĩaka harĩ na mĩaka igana aciarĩtwo 1964 koguo mwatiganĩte na mĩaka igana kana nĩ 10 kana nĩ 12 nĩguo ĩtuĩke etherwo mũndũ rĩu agĩgĩtuĩka etherwo mũndũ tondũ nĩ atwarĩte mũirĩtu wĩna kana ga kahĩĩ kwao akĩrwo kwao ndangĩhikia mũndũ wĩna kana ga kahĩĩ rĩu agĩtuĩka akĩethe onakorwo nĩ mũirĩtu wĩna kana ga kairĩtu no rĩu agĩgĩtũngana na mũtumia ũtarĩ na kana mũtumia virgin hĩndĩ warĩ virgin reke njuge ũguo ndiakoretwo ndĩmenyete maũndũ maya no ndwagĩkĩte gũtegũka maita merĩ kana matatũ aca hauca arĩ mũndũ waku wa mbere yarĩ mũndũ wakwa wa mbere ona twekire tarĩ ũhiki wa kanitha tigana ũbatha tũtarĩ nake mwathire atĩa ta tũtarĩrie rĩu rĩ ũkĩrũhe na mũndũ ũragwetha rĩu rĩ ndakorwo na mũirĩtu mũrata wakwa aigĩte nduka rũgito-inĩ rwake nĩho nduka aigĩte Kamini supermarket mũirĩtu ũyũ aca mũndũrũme ũyũ gĩcagi gĩtagwo Kĩarikie na Nyuki nake mũirĩtu mũrata wakwa aratumĩra haha korido-inĩ mũirĩtu nĩ mũhiku mũirĩtu ndarĩ na mũthuri no nĩkĩ kĩratũma we agwethere we arĩ na ũngĩ na arĩ mũkũrũ bado arĩ mũkũrũ kũmũkĩra ũyũ mũirĩtu arĩ mũkũrũ gũkĩra mũndũrũme rĩu hau gacagaca-inĩ rĩ nĩho akĩnyoneire akiuga nĩ agĩkenio nĩ mũirĩtu ũrĩkũ werĩ ũkĩhũrwo thimũ ikũrũke ona ti kũhũrĩrwo thimũ tũraikara nake nyũmba ĩmwe mũirĩtu ũyũ tũraikara nake nyũmba ĩmwe nake na Nyuki rĩu hau nĩho tũkũmenyanĩra nake na nĩ kũra ndora mũciĩ
riu ngigithio o kwenda kumenya haha na haria na haria riu ndakiura mucii ngithi kwa muiritu ucio riu hau niho tugukimenyanira na mundu uyu muiritu ni urako introduce kwi mundurume uyu na kandiga ngituma to ni ngiwe kuhiuria macini ni ngwika nginya repair okay riu mundu uyu ri ikangitie matuku ni ikangitie matuku no ni ndioragia ndoragia handu ha kwinyitirira tondu nakuo mucii ni ndatengeretio muno ni undu wa kuma mucii itaugite riu ndendaga kwetha muturire riu ugwika mundu uyu ni mukudate nake ona tutikudate no kwaragia hau kaunta-ini tukaria agakinjira ni akenio ni nie na nie tondu ndakire munyotu ri waigua wina kioyoyo wi munyotu biu tugiikaranga tukiaragia njurie atiriri hindi umwenda ni arakuhutia aca ona ndekuhutia no we ni wamunyotagira nginya ngaingira gwake nyumba ni ndo wangeni ni ndakwenda urakiara uhoro wega biu uria twendaga riu mundu we ona rimwe ndukuona toro ni undu wake tondu riu twaikaraga thutha wa broti aigite na guku na ithuĩ tũraikara thutha wa broti na kuria broti riu ire mahaka-ini no aigua ukimunyotera muno tondu nake ndanyua njohi ndanyuaga thigara na nani ndarereirwo kanitha-ini koguo ni ndonaga na ni mundu ukinaga supermarket gacikamini supermarket onawe no mundu ucio ti mundu muru guguthia atia riu mugucoka muhikanie ri riu anjirire muthenya umwe kihwaini-ini ri uyu agithi kwa muiritu kwao kwari na mathiko riu muthenya ucio akinjira njike atia thie ni ugwitikira guthie ngethie wiendeire na ngirara ona ndekuhutia muthenya ucio na ndirakwira uguo nditigirite Ngai akiona tu turi onake na ngikiuma ni mukunyitana utuku aca ndanguhiriirie ni andu aria riri ndioi ni mundu muthemba u tondu akomaga haha uguo na we mwena uria ungi na ni ndi mwena uria we ndukuikia gioko aca ndiikitie tondu ndiamenyete uguo ndari o riri mundu utari mukuoku na maundu maya tondu titoria uwi tha ici titoria njui tha ici nguthiukira tha ici ndangiukua wara uguo aca ni kumwika uguo riu guguthie atia riu ona ndathi muthenya ucio ri ngiinuka riu uria acoka ri ninde riu anjirire njuke official na ngiuka nginya na nguo ni mweha ni mukuhikania ndi tukuhikania na tutigukoma njurie atiriri wathie kuhika utoi mundu akuite ki aca nani ndiekite ati tonake muiritu ni ndamuritie na akanjira ni maikarite ta ihinda ria mwaka umwe nake amukomborithitie hau kiria githaku-ini riu muthenya uyu wathi ni mwathite guthimwo tiathiite hindi iyo gutiari na mukingo 1994 gutiari na mukingo 93-ini onako wari kuo ndiaui ndwaui riu ni uguthie ku uhike muthenya ucio ni wakua nguo ciaku ndi ndakua ni wera uyu ni wathie kuhika ona ni ukundeithia tondu ni kuma na haha ona ni ukundehera bagi utuku na agiuka tugikihoya akiuga Ngai aturathimire kihiko ni wahoya mutumia uiritu murata wakwa ni wari father ni wari father witu riu ri igongona riu riathire atia ta tutaririe riathire uria mangi mathire guguthie atia kuu hwaini twenda gwathi hwaini guguthie atia riu ta uria andu makimenyanaga riu hindi ndu gukihutia haha ukahutia haha mutuire tu uyu ngie guku aca riu ni twatigwo na ni mwahinga nduka ni mwahinga nduka ni mwaingira nyumba riu muiritu ni oka ni mukuruga kindu murie ni twarugire gakima na thamaki no waruga no we ukundugira muthuri uyu murata wakwa no agiuka na murata no riu uyu oka ri twanyuaga cai atuhoeire agitwira riu ni tuthie na mbere na kiria gitu na maundu maitu ni atunyitithania yani officially we ukanyuaga cai agigitutiga niguo tugie na mahinda maitu mega athie nike muikio riri tukiikio riri ni njemanio na riu riria rita riakwa ria mbere koguo hatiari hahuthu uguo ni ugukena ona ni ngumo riri njuke njikarire giti-ini no ekwira wi umiriri mwana wa ithe witu no gikiumiriria na gikiumiriria tondu ni nderirite mucii thutha wa thiku cigana ona ukimenyera ngimenyera riu ni mundu raruta wira ti muno ndacimbaga uguo no ndangikimenwo
Tibo cibi kada kio gĩatũma rĩngĩ kũhikania. Ngwĩciria. Ndendete maũndũ mau. Mũtimo agĩgeka atĩ nĩ astrainaga mũno. Toko rĩngĩ na thĩna wa kĩmwĩrĩ. Arĩ na thĩna wa mwĩrĩ, ndacokire kũheo ga history gake nĩ aciari ake. Nĩkĩ nĩ mũkũrũ arĩ mũrwaru. Nĩ akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ na nĩ rĩu nguga atĩa nĩ akoretwo nginya unĩkĩte kũgũrũ, agakorwo ti andũ arĩa aria, nĩ akoragwo na answers, arĩ na tũmathĩna twake twa mwĩrĩ tondũ na no ndakorire akĩnyua ndawa. No rĩu nĩ mũgũikaranga nake. Nĩ tũgũikara na tũnine mĩaka 10. Hey, nĩ mũkũgĩa kana? Nĩ tũkũgĩa tũirĩtu twĩrĩ. Wow, na nyume nda 2. Na ya gatatũ njiare. Reke njuge ngĩheo twana twa mbere twĩrĩ, hena kairĩtu thaa ici nĩ mwarimũ, hena kangĩ kararuta na EPZ. Wow, Ngai akũririkanĩte akwendete mũno. Ngĩgĩa kahĩĩ kangĩ, miscarriage ndĩ na mĩeri 6. Tukĩmũtwara thibitarĩ no ahorire ekĩrĩa natharĩ. Gĩcoka ngĩgĩa ningĩ nda ya kairĩtu. Kairĩtu nako ngĩheo kena mĩeri 3 bado, ga 7-8 grams. Gagĩikio incubator-inĩ rĩu kũrĩa thibitarĩ. Tũgĩikara thibitarĩ mĩeri 2, gakĩgain 1.8. Again 1.8 tũkĩinũka. Twainũka gagĩikara 6 weeks. Niĩ ndimenyaga gatagatĩ ga gũthiĩ thibitarĩ na kũmũcokia mũciĩ nĩkĩ kĩahĩtanire. Agĩkua. Agĩũka akĩhurũka ũtukũ. Rĩu wĩna airĩtu twĩrĩ thaa ici. Wĩna airĩtu erĩ thaa ici. Rĩu kĩhiko ũgũcoka ume nĩkĩ? Kĩhiko rĩu kuma mwana ũyũ akua rĩ, nĩho twambĩrĩirie thĩna nake. Tondũ gwatuĩkire nĩ niĩ ndoraga mwana. Nĩkĩ gĩatũmire gũtuĩke nĩ woraga mwana? Ndimenyaga tondũ ona ithiĩ rĩa thibitarĩ nowe mũkombori ngari, na icokia rĩa mwana mũciĩ nowe mũkombori wa ngari, nowe ndarĩ ho. No mwana arĩ nĩ athire na gĩthecwo cindano 2.2. Rĩu ndacokaga kwĩrwo nĩ mũndũ ũmwe wa famĩlĩ ndagĩtarĩ ndabataire gũthecwo 2.2 tondũ nĩ student twakorire, abataire gũthecwo 2.2. Na nĩkĩ gĩatũma ũigĩrwo atĩ we nĩwe wakĩũraga mwana? Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩhinda-inĩ kĩu rĩ, tondũ nĩ Nyĩrĩ ndahikĩte rĩ, niĩ ndahika ndiaiyũkirio. Tondũ nyumĩte Kiambu na ndetagwo Mũkabete. Njũrie kaĩ ahikia Kabete nĩkĩ makoragwo nakĩo? Gũtuĩkaga nĩ mahũraga athuri. We nĩ mwahũraga athuri? Na matiĩrĩkaga. We nĩ anahũra mũthuri? Ona ndiũĩ mbara niĩ. No rĩu ũguo kwĩragwo airĩtu nĩ mahũraga mũthuri nĩguo? Is it true? Ndiũĩ tondũ ndirĩ ndona. Tondũ thaa ici mũciĩ ũcio nĩ ũhikĩte Meru, ũkahika kabira ciothe, ona wenyewe makahikio. Kũu airĩtu a Kiambu nĩ kũigĩrĩrwo? Nĩ kũigĩrĩrwo. Rĩu ũgĩcoka ũgũthiĩ atĩa, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu nĩ kwagĩire thigithigi nginya kũrĩ aciari. Tondũ ona niĩ mathiko ma mwana matikũbangĩrwo gũkũ mũciĩ, mathire kũbangĩrwo gwa aciari ake. No nĩ gwacokire gũgĩrehwo mwaki hwaĩ-inĩ tondũ ndarĩ wa kanitha wa Catholic. Gũgĩũka gũgĩkwo mahoya hwaĩ-inĩ, na mwana akĩroka gũgĩka atĩ gũthikwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Na ona ithandũkũ rĩa gũthondekerwo kũrĩa gwa aciari. No mwana ũcio athikwo hau niho mathĩna makwa mambĩrĩirie. Gũthiĩ atĩa? Na njuge mami nyaciara wakwa ndanyendete. Tondũ ona mwana akua, rĩrĩa mwana ndamenyire nĩ akuĩte tondũ ndamũheire ibindi rĩa thaa 9, rĩa thaa 7, tondũ abindagwo na mathaa. Ngĩthiĩ kũmũkĩria thaa 9 nĩrĩo ndakorire omagarĩte ũguo tondũ karĩ o kana atarĩ na kĩrĩa. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu mathaa-inĩ ekire atĩa? Nĩguo ndĩrakwĩra rĩu ndokĩra rĩ, ngĩthiĩ ngĩtana, ngĩmera moke mandorere ũguo ndĩrona kana nĩguo. Mũndũ ũrĩa wokĩrire agĩkĩra kĩgoti nĩ baba, tũgĩikũrũkania nake. Twaikũrũkania nake ngĩũka ngĩmũrutĩra mwana. Mami acokire gũka gũkĩte, ndokire immediately. Rĩu baba agĩũka akĩndorera mwana, akĩnjĩra mwana nĩ ekĩte atĩa, mwana nĩ ahurũkĩte. Agĩthiĩ agĩtana kwa mũrũ wa nyina tondũ mũthuri wakwa ndaikaraga kũu, arutaga wĩra kũndũ gwetagwo Narumoro. Agĩthiĩ akĩmũgĩra, magĩũka nake nao magĩconfirm. Rĩu mami acokire gũka gũkĩte, na rĩu niĩ ndaneo bwana ndamũcokirie o ũrĩrĩ. Rĩu aya moka makĩnjikaria na mũtumia wake akĩnjikaria, no gũtirĩ mũndũ wandutĩire mwana kuma harĩa ũrĩrĩ andutĩre kĩimba ũrĩrĩ anjokerie rumu ĩrĩa ĩtakomagwo. Ndacokire gũka kũrutĩrwo nĩ mũtumia mũrata wakwa. Rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu ona gwagĩkĩa rĩ, ũngĩkĩhunja mwana nĩ ekĩte atĩa, nĩ akuĩte, gũgĩtwo anene a kanitha magĩũka kwa mami, ona matigũka gwakwa tondũ niĩ aciari akwa marĩ haha, nĩ ũgũthiĩ handũ haraihu kuma harĩa marĩ. Rĩu gũgĩcoka gũgĩkĩambĩrĩria gũka andũ. Gwagĩũka andũ rĩ, gũgĩgĩkwo mahoya hwaĩ-inĩ, na mathiko magĩtuĩka mwana egwĩka atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ.
na muthuri wakwa akigirwo na agigiuka na mugithikana riu bara yaku yambiririe ha bara yakwa yambiriria twathika mwana tondu gutire mundu wanyendaga ona muiru wakwa agikanio gucoka guka gwakwa ngikorwo ndi bara-ini nditu muno ririo ndatumire mutumia neighbor ngimutuma kwa my brother tondu my brother ikaraga kundu gwitagwo wiyumiririe kuma haria twaikaraga na wiyumiririe gutiari kuraihu ndio kwari hagwo ciringi 70 kimwethera tigiti ngimutuma ngimwira athie amwire amuhe rugano uria wothe kureka atia urathie arore kana no oke tumenye niki kiraria kingi na my brother agiuka na tugiikara thi agikirwo nie ni njui kiria kirarire ki mwana nake akimoria tatia magikimuiguithia my brother akimera ndeto icio itina mwika turu muigaga niki weka maugaga ni kuraga ndiroragire mwana ngimenyaga ringi ta kumwika ati uguo na ngauga hindi yo ndiari mukuuku toko ni ndo ingia muoire tumutware mosari niguo athia gikwo postmortem amenye niki giakire atia kiamurire na to ndaikarite na mwana o nyumba mweri umwe I mean wiki 6 ri ko ni ndenda kumuraga ingia muragire thibitari riu ni hareragwo ati ngwaca ya mwana were no yehoragia mwaki ingia muragire thibitari riu njuri gugucoka kurikiriria atia ona gutigwe mwana akuite November-ini tugikara December, January, February, March ndacokire nie kwiruta April weruta niki gia gutindika nginya weherera ndeherera ni undu wa riri tondu muthuri uyu wona oka weekend ri ndeguka ikare uria muthuri na mutumia maikaraga athi akwao ndekurumaga keki aca eguthi kwao arire kou arie na nyue no we ko tarakimwira mukiri nake ni ngumwira no ndaranjigua tondu ona ngeguka akome na ngua akome haha akome muico wa riri ndugwika ati aca ona nda haha ndari muno ngoro okay rigu gucoka kurikiriria atia gukurikirira nie njoe ciana tuinuke mukimweherere tumweherere twamweherera ri thutha wa wiki imwe akifuata akiuga akorwo ni ndirenda guikara nake ni arenda ciana akirwo ciana ndegukua agithia gicoka ringi na ringi no ni acokirie agikua ciana akiuga ni ndaranyenda no ni arenda ciana agithina ciana ciake ninge maikaikara ciana ikimuthumbura muno ni irenda nyina agiuka kungira ingimwira ndihariirie gucoka na gugikinya uguo na gugikinya uguo nginya gugikinya uguo kinya ono muthi uyu riu ciana Ngai nyagutithitio karera ciana ri kenjuge ndirerete nurerete niwe ucio ni muthuri mwega ona ukiugaga uguo niwe tondu riu athie uguo rire ndaugire ndigucoka ri athire na ciana na nie ngikirirwo muhaka uguo ndire hindi ngaciona no gitikira na gitikira riu ciana ni ekurera ona thutha wa miaka 3 ni egucoka hikanie na akihikanio na mena mutumia bado wina kana gakahi na njuge makirio wega kihiko-ini kiao macokire makiongerera kairitu kamwe riu ciana ciaku we ni ucionaga ti ati ni guciona nginya kwaria mwaragi nao ona tariu mwaka mweru last born twarugirie nake mwaka riu muritu waku mbere eko muiritu wakwa wa mbere rwaka arutaga wira uriku ni mwarimu wow no ndandikitwo ni TSC ni hindi akoretwo agietha kiria kiu gia TSC aiko no ende kwandikwo na TSC to tukimuteithiririe okay wa keri athiite kuria Michuki Technical agika tagwo fashion and design araruta na IPZ ya Kitengera na ni araruta na reo wega Mombasa Road ni moka gucerera tiakwira ni arokite mweri ni ucio ungi mwarimu ni oka gukwaririria ona tariu ira ni turaritie nake kugu ni mwidugu na aranjira akorwo matikuhota mwico-ini wa mweri kiumia kia mbere kia February ni magoka mucii Kinangofu okay tutire mehaka na gutire undu mangiko riu we umire o Kinangofu uke uhe rugano haya kirurehe kiuria kiu kingi ri atiri riu ri ugucoka wathie kumwatikana muthuri wathire ku ni ukuhika kungi aca na ndire ndagerio na ndire ndaingira nyumba ingi no ndire wona mundu ungi aca ndaikarire uguo ona muthi uyu ndaikarire uguo tona ni ndamenire kihiko okay ugucoka guthie nja ya bururi ri guthie kwambiriria guthie nja ya bururi 2014 niguo eciririo thie nja uguthie bururi uriku guthie Saudi Arabia ngiringana na andu akuru marikitie kurera 2014 ugithie Saudi Arabia kundu gwitagwo Riyadh no wagutwara ndatwarwo ni mutumia ungi anyonia wabici ndethie ndeka maundu mothe na ndeka no njuge atiriri 2011 ni ndageretie guthie Dubai ngithie ngithukirwo ni Dubai
ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Lebanon ngĩruta wĩra mĩeri 6 ndaruta wĩra mĩeri 6 ndathire ngĩandĩkwo kuma Dubai makĩni transfer agency ĩyo ĩkĩndwara Lebanon ndiathire wĩra wa nyũmba ndathire wĩra wa kambuni gũ pack chocolate rĩu kũu nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ gwĩkĩrĩtwo kura tondũ nĩ kũndũ mũrakoma kũu thĩinĩ ngĩaffectwo mũno nĩ gĩthũri ngĩkorwo ndĩna kanyamũ gakũraga haha ta kanguruthi rĩu rĩrĩa gĩthũri kĩarehire thĩna mũno ngĩtwarĩrwo ndagĩtarĩ rĩ gwĩtuĩka kanyamũ kau no karutirwo nake rĩu ũrĩa wanyandĩkĩte igua nĩ operation rĩ ambukĩire ndege ĩrĩa yarokaga kũinũka ngĩinũkio gĩũka gwĩkĩra operation haha Gĩkũyũ na nĩ yatuĩkire successful okay rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu ngĩikara hĩndĩ ĩyo 2012 ndacokire 2012 na 2013 2014 rĩrĩa ndaiguire ta mwĩrĩ wagira rĩ ningĩ ngĩambĩrĩria process ya gũthiĩ kũ o Saudi Arabia nĩ ũgũthiĩ nĩ ngũthiĩ na njagĩrĩrwo nĩ kũrĩa ndarutaga wĩra na nginya ndagĩka ĩno rĩu ndĩracokire no kũ ndĩrakoragwo ndathiĩ nĩ ciĩra wathire mũciĩ nĩ ũkora gũtuĩka atĩ kũu andũ nĩ mathiaga gũteceka nĩ ũhoro wa ma niĩ ndionire mateso no njuge Saudi Arabia rĩ ukuagwo kũringana na ũrĩa we wakinya tondũ andũ acio mambaga gũgũtesti mĩeri 3 kana wĩ kĩguoya kana wĩ mũndũ wĩna mũrũgamo waku ũrĩa rĩu we ũgũikara rĩ tondũ niĩ ũguo nĩguo ndĩraikarĩte ndĩraheana kũringana na ũrĩa ndĩraikarĩte we nĩ rũgano rwaku ũraheana megũkũiga kũringana na ũrĩa ta we weigire atĩa ndamonirie ndirĩ na guoya na ngĩmonia nĩ njũĩ ihoto ciakwa he maũndũ bataire gwĩka he maũndũ itabataire gwĩka ona maratũraga manjĩtaga mũgũrũki maragwĩtaga mũgũrũki nĩkĩ tondũ rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ arenda ume hau ũkarutĩre mũrũ wa nyina wĩra nĩ arenda ume hau ũkarutĩre mwarĩ wĩra na mũcara no ũrĩa no rĩu we ũngĩrũmĩrĩra mawatho marĩa woka namo na contract yaku rĩ atirĩ hĩndĩ mũkahĩngĩcana nao na nĩ ũkũhota gũbuata ũrĩa kũrathiĩ rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ rĩu kũrĩa nĩ ũramenyete kwaria Kĩarabu mũno ndũngĩranjukire kila kitu najua nĩ ndĩroĩ Kĩarabu tondũ rĩu gĩciko nĩ maranga kĩgahiũ nĩ Sakil mafi nĩ kuga timai mafi nĩ kuga gũtirĩ we nĩ ũrakĩaragia nĩ mũno tondũ ndakorire mũtumia mũkũrũ na guka mũkũrũ na matiũĩ Gĩthũngũ koguo communication ĩrakoragwo Kĩarabu so oiga kũrĩa ũngĩthiĩ wonanie wĩ guoya nĩ ũkũhũthĩrwo ũru no ũngĩrũgama na mũrũgamo waku ũguo nĩguo megũgũkua to magũtestaga mĩeri ya mbere 3 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩho mahotaga gũgũthima gũkũ kana nĩ megũkwenderia guoya kana nĩ ũkũmenderia guoya waga kũgũra guoya ũkamenya we nĩ wahotana no he mũndũ wakwĩrĩte ũguo ũtanathiĩ kũu niĩ ndathire o ũrĩa niĩ nderetwo na ũrĩa mami nyonete mami ũcamba wake tondũ atũrerete na thoko kwendia mahũa na kwendia minji ũguo agacitwara Nairobi City Market rĩu ũguo nĩguo niĩ anyonirie we wĩra waku ũrarĩ kĩ specifically niĩ no wĩra wa nyũmba wa gũthambia o gũthambia tu gũthambia ndirarugaga no kũharĩria ndĩraharagĩria cũcũ wĩ hau akaruga maita maingĩ nĩ nyona andũ aingĩ mũno makĩenda gũthiĩ nja ya bũrũri kũruta mawĩra mau nĩkĩ gĩtũmaga gũkona nĩ kũrĩhwo kũrĩhagwo wega kana nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ nja reke njuge ũngĩ-compare mbeca cia Kenya cia wĩra wa nyũmba na cia kũu rĩ kũrĩa nĩ afadhali nĩ afadhali na mbeca ciaku rĩ nĩ ũkũhota gũcigayania wega na we wathi kũndũ kĩna ciana ũragĩthomithĩrio na ciana we maica nĩ makwagĩrĩire nĩ manjagĩrĩire no njuge atĩrĩrĩ ona manjagĩrĩra rĩ nĩ manjagĩrĩire mwena ũmwe na harĩa ndĩ thaa ici nĩ mathũkĩire mwena ũmwe harĩa makwagĩrĩire nĩ harĩkũ tondũ ta rĩu rĩ nĩ nyendete mami mũno na mami witũ nĩ mũkũrũ na mĩaka 90 kĩndũ Ngai amũrathime nĩ ndahotire gũkorwo ngĩmũteithia ngĩhota kũmũthondekera nyũmba yarĩ ya tĩri ngĩhota gwĩkĩra tairo mami witũ ndonaga TV ngĩhota kũmũgũrĩra tairo ũgĩkĩra nyũmba-inĩ ya ndoro aca ũgĩaka ĩngĩ ya mabati kũringana na ũhoti ũrĩa ndarĩ nĩ njega ona niĩ 2017 ndakĩrĩ mami nyũmba ya mabati ngĩoya na mahiga o ici twakagĩra andũ ngĩaka nyũmba ya mabati yarĩ ya tĩri ngĩkĩra tairo tondũ yarĩ ya mbaũ ngĩcenjia gĩgĩkorwo mabati ngĩkĩra tairo makatoni nĩmo marĩ tĩmborumu ngĩkĩra maplywood gũtiarĩ ceiling yarĩ ikũnia ngĩcenjia ceiling ngĩkĩra ceiling ĩno ya plastic itanda gũtiarĩ itĩ gũtiarĩ ngĩũka njĩkĩte atĩ ũguo mũtumia ũcio agĩikara wega agĩikara wega na ningĩ last year mweri wa 2 rĩ ena thĩna wa ngoro kũneneha
riu kuma last year agituika riu no anyuagire dawa cia kuhoreria no matiri undu mangimwika akiremererwo biu ona no umire haha thio kioro coke ume muthondekera kioro na thiini umaga hau agathii kioro tondu angihota gwikinya kioro kia nanja koguo njuge ati ona ndainuka itari kindu ri nditiagira kumuona aikarite maica uria ungienda muciari aikare hau ni ugeretie na kurugama na muciari waku nginya agatuika ni ukinya hau uguo ri waruta kuma 2014 ukuretwo wi Gulf ngiuka 2016 July ngiikara tondu ndari na ngoro ya guthie Germany. We na kayo tukire mutari ni uthire Dubai no ima Dubai ni wathie kukungi Lebanon no wathie Lebanon wacoka wathie ku ndoka riu ndathie Saudi Arabia 2014 wathie Saudi Arabia ni renda guthie Germany kwina muiritu kama my sister muiritu wa my sister wageragia uria ingithie kirema ukiuga uikare Lebanon ngiuga riu njoke Saudi Arabia tondu nao no manjitaga ariku riu ngiuma kiria Saudi Arabia 2016 ri ndokire ndina tigiti wa guka na gucoka wa muci uria no ngiaga gucoka ku ni muingiranitwo nao muno na makirehe muiritu makiaga kuiguana magicoka kuri ni makinjira njoke ni gucoka ngimoria kana ni mekunyongerera musara ndango negotiatire ndire guku magitikira no gicoka ni makenie makuona muno nduku ikarite tari o mucii ona maranjitaga anake acio na iritu maranjitaga sister yao munene okay riu ri gugucoka guthia atia wi ku Lebanon iyo ti Lebanon ni Saudi Arabia no ni hari ngurani ya Lebanon na kiria ni Gulf yothe na andu akwa muka ni thomithagia ha ngamenya ni hari ngurani ni kuri Lebanon ni kuri Saudi Arabia ni kuri Dubai ni kuri Qatar na ni kuri Oman Waititu no Waititu ni muthuri ucio wa nyumba iyo mutumia wake etwo atia wa iguru njuga ati Keboy no Keboy ni andu aria mathiaga tari uguo ndathire ngora ngathie kuruta wira na kuunja riu etagwo Keboy aria gutengera ndonaga hindi akaro wa kahuni ukite magikoiki haha ri andu mamwira uyo ni Keboy ati ndangiuma na kuunja ya bururi ohete njuiri kawe we ni rohete njuiri na ku utiohagwo nani ni ndeuririe oheirwo ku utiohagwo njuiri uturana na gakofia taka nginde nako haria kibeti-ini tukofia ukunikanagia na kuri maregaga ugekunikania uguo uria wonaga kiria gigikunika maruri marito riu njoke nguria atiriri riu ugucoka utungane na uhoro ri ucoka ndungane na uhoro riri kuma 2021 ndathonete agwathire reke njuge atiriri tuonae ni ri he kanitha ndaingirire Jesu agituika ni gucenjeria muturire ni ekugucenjia ni ekugucenjia no ndio ya ucenjiria ate to ni guthuka wathukire handu ni kucenjia ni guthuka riwe na kuwe waingira kanitha yo niguo ndire mathina to ni kugucemania na mutumia murata wake hera mundu aigire atiriri ndio araigire atiriri na araikarite gite haha uguo ni murori wakwa ni I will listen to everybody aigire atiriri nie kanitha ni ndingithi tondu mikora nikuo koragwo ihurite ucio ni ma tariu ni njui muthuri mutungatiri arahenia kairitu ka my brother ka miaka 19 na we ni 43 years arakahenia ki we enda gutamura ona ni atamurite that is very sad unacceptable mawira wa Ngai no yaga tuiritu tu twa miaka 18 na 20 atwekerithagia nginya family atamurage no okaga na njira ati ni gututeithia reka atia arenda gututeithia guthima bururi ma nanja nena kanitha na kanitha na ni kumuramura nyona ndamenyire horo wi muthiru karikiirio ni wakoririe niko geguka kanjire ye gukwira ate tatu hende to icio gagoka kanjira tata gokire gakinjira gogikwa na matumbi na kanjira hihi ni ndirenda kuma ina ndirenda baba amenye na tondu ni mundu mugima ri nie ngirekeke atia athingi mwira wagithi ndugacererwo tondu ningathitaga kararanja na baba wao akenda guka munyura njuiri ona ngiringwo kiande hangi kagiririria ngimwira menye baba wanyu thiko ici ndarenda gika atia koguo umenyerere uthi wike atia nikanjirite ni murata wako kana thi gwika atia riu goka ni ndakuririe murata uria kugaga wacemania nake ri kauma u riria njirire atiriri ni pastor ni guka amara mwita guka kai
Guka pastor. Ngimuria guka no akikimujira no anjira no akijira ambire gutwarwo thibitari athie ekirwo family auma hau atwarwo kundu gwitagwo engineer mbere ya makinya engineer magithika nyanya-ini ka engineer makiria nyama kuma hau agigitwarwo kuria atwarirwo githinjiro ndaiguria agigita githinjiro magigithi magika uria mekire agicoka neguka amuoe hau na ngari amwirire ambata ndi ha rugongo Nigatamurwo wega we nayo urari ati wega Ngai Jehova ndojite na ni mutungatiri wa kanitha ena kanitha arahunjia mutungatiri ucio ni abatie kuigua atari na hadafu kanitha enayo ona riu thaa ici turarie nayo Ngai thia ruraya tari gwake riu ahenagia tuiritu ni aratutwara nako ndegugĩtamũra tuothe twa itũra na riu kairitu gaka ri ni amenyire gatire nyina tondu mamu ao ni erika kuhuruka 2020 riu twana tuu ri njira-ini ati ya riu mwana ucio ekirwo family planning yake ona aramwiraga mutware ati Naivasha cukuru aramwira sa arenda athia mukomborere nyumba amutware wira Naivasha ayemini amuthere cukuru Naivasha akionage gwa guthie ndamwira nake mwiritu aretikira niki gukoma na muthuri uyu nake akiri ona mwiri muhiu nake ni arenda ni arakienda na we baigua niraigua tararigireti asa ona he muthenya ndiramwira arahurirwo thimu aranjira guka aruta fomu ni anga guku ni ndigua maundu ucio ethire nduthi guka ni aruta fomu ngwiciria aruta fomu Friday ni guka athiaga tamure kana gaka ngwiciria riu ura gathire gakionio ri anga hakiri turaga ni cia stikire atia no we nonaga ndetire twaragia guku nyamu iyo imurio ndo nyamu iyo ta kau ni karoneka uguo tondu anga ni hindi kareka ati ni hindi karamenya gutangatanga mwena ucio ri anga gatiri undu ungi karaigua ni karamukiria wega Di ore njekire introduction ndaigua ambia kuyo no menyera tukuhotana Nikuamukiria kwamukiria ure tuli ohuraga thimu akahangira guoko haha akambiriria kwinyogonda kaminyogonde kangi ndirona kia kuri andu matigaire na mayu ari kwira andu matera stress riu kau hakiri ciako ni ndi uria gekirwo kai kahutirio ku ndioi gwiciria gekire ni atiriri na guka nake akaheire mbeca itahana mbia to karagiukire karagura kiratu ri karohwo njuiri ri nikaheirwo mbeca na gagikigurirwo nyama maita meri ri toko gohuririo kiria gekwendaga gikiheo nyama na no ko icio nicio kaigua ke muico wacio ni nyamu iharuruke guko ne mwago na tondu ena githuri kiigana uguo ri uyu mu pastor uyu asa kairitu ni andu aria me githuri kinene riu no igua guka aranyita kona tari yembe ukoria kamera ici tuinuke nake guka korwo nake ndakirigite kuigua guka roiga mbukuga agakuheaga uhoro biu Ngai ni gutiri ndukahithaga ndugigakanie arabu tondu tene tutirari close uguo tondu wamenya ndirikarite na ihinda inene no riu kahingukite biu ni arakuhe uhoro na riu ni mundu mugima tondu ngimwira mundu nginya wina kibande ri riu thaa ici ni umutware kahora tondu wahuthira githuri ni ukurira ni ekukura riu ni umutware kahora na we ni arenda muthu pastor uria ona ndamuria ni wahuthirire kindu ni nyama kwa nyama ngikimenya hai araiga icio rare riu nike sume thirire wira-ini wayo no ni naguka
Ati auragira guka kamera guka ruta fomu. Ruta fomu. Mutungati ndio etagwo guka. We rĩu aramwĩta guka thutha wa kamera. No ni anjĩra reke njarie na guks. Arute fomu. Arute fomu. Tondũ nĩyo yakĩheagwo fomu Friday. Etagwo Jemanio. Na guko ena ngarichi. Koguo he gakari karĩa oyaga akĩenda kuoya mũirĩtu handũ karĩa gatoĩkaine. Na mũirĩtu nĩ aramenya towe wiki nĩ ingĩ marahũthĩrwo. Ona njĩrire atĩrĩrĩ oka atĩ hau egũtwarĩtwo thibitarĩ rĩ ona ndagĩtarĩ ũcio no mũgũrũki tondũ nake kũmwĩraga onake ti mũru. Karĩ kĩrĩtu gathaka atĩa gaka? Atĩ ona ni takĩrĩ mũru nĩguo atĩ akeraga. Kage gathaka atĩa kairĩtu kau? Ti gũthakara ge gathaka nĩ mĩaka. Nĩ ka Gen Z. Nĩ kanini rĩu nĩ makahũthĩre othe. Na hau no rĩ gwĩcirie hau o hau ũrĩa njĩrire nĩ tarĩ ho atwaraga airĩtu rĩu ena ndagĩtarĩ wake ũrĩa atwaraga hau tondũ ambire agĩkahenia atĩ nĩ cindano yo rugarĩ karathi gwĩka atĩa gũthecwo. Kongererwo rugarĩ? Atĩ nĩguo kerĩtwo. Ke gatarĩ na rugarĩ? Nĩ kũhenio karahenio tondũ ko gatiũĩ bamĩrĩ rĩu goka gakĩnjĩra atĩ nĩgethecirwo cindano yo rugarĩ ha. Ngĩmũria atĩ cindano yo rugarĩ ngĩmũria nĩkĩ wĩkĩrirwo akĩnjĩra nĩ kanyamũ ngĩmwĩra ĩyo nĩ bamĩrĩ. Akĩnjũria kaĩ kwĩ bamĩrĩ ngĩmwĩra ĩyo nĩ bamĩrĩ no rĩ ndĩarĩ mwĩke. Rĩu mwana ũcio ndagĩthũkĩrio ona nĩ arakĩgĩa mwana. Mũthuri ndendaga kũhũthĩra CD. Mũthuri ona ena mũtumia magatigana na ena ihĩ icio. We ndarĩ na irĩtu makahũthĩrwo ũguo areka atĩa. Rĩu kanitha rĩu we kũringana nayo nĩ ona kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai kana. Ona kanitha ĩyo ndĩramwĩrire ndagacoka ona ndarathiĩ tondũ arathiĩte na njĩra atĩ nĩ ekuerwo mũrũ wa nyina no erwo aria nyina erĩ. Kamwe karaingĩra PP1 grade 1 na ũcio ũngĩ form 3. Rĩu erĩtwo nĩ tũcire. Hey mũtungatĩri ũcio nĩ abatie kanitha ĩyo ahinge. Ĩna acirika kanitha ĩyo? We ĩnao na ngwĩciria ahũthĩrĩte othe. Ĩrĩ o hau hakuhĩ na gwitũ. Ndĩrĩ haraihu na taũni ya gwitũ. Nĩ ũragĩtĩkania na ũguo andũ maroiga kanitha nĩkuo? Tondũ ona niĩ rĩ nĩ ndathiĩ kuo. Ndathi wabici ĩyo yake. Mũthuri ũcio kuma twambĩrĩri kwaria nake atindire agĩka gĩtĩ ũguo ageka ũguo atinde agĩthiũrũrũka na gĩtĩ nginya pastor ũyũ arathiũrũrũka nĩkĩ? Ndiũĩ ũguo nĩguo ndonire aratinda agĩthiũrũrũka na no niĩ ndanjĩtirie namba no we nĩwe weta kairĩtu gaka ndauma kuo tondũ nĩ semina kwarĩ. We weciragia arathiũrũrũka ũguo nĩkĩ? Nĩ nderitwo atĩrĩrĩ nĩ my sister atĩ ndĩmwĩmenyerere mũno tondũ ahũthagĩra mũndũ o wothe eka atĩa. Na ngĩũria my sister kaĩ akoragwo arĩ mũno my sister akĩnjĩra ndoĩ tondũ aigĩte cukuru itũũra-inĩ rĩao. Rĩu njũrie atĩ araikara akĩangangaga nĩkĩ kĩratũma ngange? Waigua ndarĩ na mũka nĩ atiganire na mũka. Nĩ kũnyota? Ngwĩciria nĩ kũnyota rĩu harĩa athi gwĩka atĩrĩ harĩa nyota kũmũthirĩra rĩ. Rĩu ndũĩ gwetha o kũu ũguo kũrĩa ekũhũthĩra. O kũu kanitha-inĩ to kuo aragetha gwa kũhũthĩra. Rĩu nĩ wetĩkania mũndũ ũcio rĩga kanitha-inĩ ndangĩingĩra? Ona ũyũ aranjĩria ndagathiĩ kanitha tondũ ndangĩhota kũmũrora na ndangĩhota atongorie service akĩmũroraga ũguo tondũ egũcoka harĩa menjaga. Nĩ arona guka ũyũ enjaga? Ndarakĩmuona kĩbica kĩrĩa me harĩa menjaga. Ekũmũhunjĩria ũguo aigua atĩa? It's very sad guy. Mwathani ndũigĩre thĩ no makanitha wako. Ona tarĩu ndĩronire angĩkorwo kana kau nĩko gĩa gũtũma ahũthĩre mũirĩtu ũcio rĩ. Ndĩrathi ndĩraria na headmaster na maramuoya. Na maroya kana kau na karatuĩka gatikarĩ ho nake. Tondũ nĩ kana gatigirwo geka mĩeri 11 nĩ nyina agĩkua 2020. Rĩu aratake advantage ndarĩ nyina na ena thĩna nĩ aramwĩra na ciana ciao ithutha wake. That's very sad. Haya rĩu rĩ nĩ ũgũcoke kũrĩa rũgano ĩtagwo story within a story. Ni story back to our story. Ni ũgũcoka ũcoke rĩu kũrĩa 2021 ni 2021 no acoka kũrĩa ũcoka 2017 ndacoka 2017 February 9 ngũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ haha 2021 haha 2021 kĩhe ũhoro waho rĩu ndacoka 2017 rĩ tũgĩikara tũgĩcommunicataga na mũtumia ũmwe mũrata wakwa. Nĩ mũrata wakwa atĩ ona ingĩrakorirwo ndĩna igongona mũciĩ nĩ ndĩramwĩraga athiĩ na nĩ mũndũ ũĩkaine nginya mũciĩ. Ũguo atĩ ti mũrata wĩ ũtekĩte atĩ ona rĩmwe nĩ arakiraga akahũrĩra mami thimũ na makaria nake. Rĩu 2021 rĩ rĩrĩa njĩrire
Niria njirire he handu arakinyira mbeca ciake. Mutumia uyu wamuona naku? Ndirakwira twacemania nake kanitha-ini. Iriku? Ya Jesus New Life. Kuu kwanyu? Na kundu gwitagwo Nyathuna. Okay. Nyathuna. Nyathuna ti haha riri haha rari wambate na kuu. Nyathuna Ngesa Kabete. Oh, Kabete, yes. Ngesa. Ukuma Ngesa uthie Nyathuna. Riu hindi iyo ndaikaraga kwa my sister Kamandura. Itari no ndu ndireka. Agikorwo murwaru ngirwo ngamuikari. Riu ugithii ugitungana na mutumia? Ngithii ngitungana na mutumia. Ndatungana na mutumia uyu ri tukigia urata. Akathii kana nĩ kuona onire ndĩna thĩna mũingĩ mũno kana nĩkĩ tondũ rĩmwe nĩ akiraga akahe ciringi 100 rĩa tigiti kana rĩngĩ akanjĩra ũmũthĩ Nancy ndũkainũke reke tũthiĩ tũkarĩe kĩ gwakwa ranji ngathi ngarĩa rĩngĩ ngarara ngacoka ngeka atĩa tondũ kũrĩa kwa my sister no kũmũikaria ndĩramũikaria tondũ hĩndĩ aikaraga wiki to mũirĩtu wake Germany mwanake wake nake nĩ mũndũ ũhutahutagia rĩngĩ ona ndarĩ thĩna na ndarĩ bata na nyina na agakorwo nake he ndawa ahũthagĩra cia ũkĩũĩ ambĩrĩria gũcihũthĩra 206 rĩu rĩmwe nĩ athiaga akahwererekera he hĩndĩ egũthiĩ ahwererekereria acirega he hĩndĩ egũthiĩ atĩa rĩu ngĩgĩtuĩka ngeke atĩa na hĩndĩ ĩyo nderwo ngaikare nake nĩ kũhinyĩrĩrĩka hinyĩrĩkĩte mũno na agĩkomwo thibitarĩ wiki cigana ũndũ nginya gũthambio nĩ gũthambia thambagio nginya kũheo irio rĩu ndĩrĩ o gacagaca-inĩ ĩyo ya gũikara hau rĩ nĩrĩo ndanjoinire kanitha ũcio ndajoini kanitha ũcio nĩho tũkũmenyanĩra na mũtumia ũrĩkũ rĩu tũgĩkorwo tũrĩ arata atĩ ona ngiuma ngĩthiĩ rĩ twarĩ o arata rĩu ndauma ndathiĩ nĩrĩ ahũrĩire thimũ tondũ kũrĩa nĩ gũkĩaria na WhatsApp akĩnjĩra he mbeca ciake arakinyĩra 2,200,000 mutumia muwaine tondu anagikoma gwake na wanagikara gwake mutumia tuwaine na ciana ciake nĩ cinjũĩ ahũrĩra thimũ anjĩra nĩ arakinyĩra 2,000,000 maya arutĩte ku 2,200,000 nĩ ngũkũhe ũhoro 2,200,000 na milioni ici 200,000 akĩnjĩra tini nyiki oya arata ake othe arĩa mathire Saudi Arabia amaingĩrie nĩguo mahote gũkinyĩra mbeca twĩ hamwe tũrĩ atandatũ mutumia ũyũ nĩ wa kanitha gatagatĩ okay rĩu akĩnjĩra ũguo rĩ na ngĩkĩigua nĩ angweterang'ania na nĩ andũ njũĩ rĩ na ningĩ chip in agĩtwĩra wona akohe maratathi marendeka rĩ nĩ ithuĩ tũrĩ contributaga nginya we included rĩu akohe mbeca irendekana tũgeka atĩa no mbeca ici ingĩkauma rĩ o mũndũ ekũgũthwo 40,000,000 we ũkĩiguĩte 20,000,000 rĩ ona no cikiume rũciũ rĩ ithe tũgũtirania ũngĩtirania wĩra ũcio ngai 20,000,000 ngai ona ndaciĩkagĩra mathabu akanjĩra wenda gwĩka atĩa nacio 20,000,000 niĩ ndaugĩte ngwamba nyambe he andũ aitũ nyambe ndute andũ aitũ thĩna-inĩ kĩrĩa gĩgũtigara rĩ tondũ nĩ nyendete andũ aitũ wendete gwĩka atĩa na milioni icio 20 mathabu maku wekaga atĩa ndendaga kwamba kũgũra mũgũnda wambe ũgũre mũgũnda na nyambe ngayania andũ aitũ waũgũraga kũ o kũu nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩkuo mĩnene mũno kũu o mũndũ endaga kũmũhe ĩka cigana o ĩmwe na ndĩmwakĩre ũkahe mũndũ ĩka ĩmwe na ũkamwakĩra njoke ngũre marori ma bamĩrĩ marori maigana marori ta 3 ũguo ndũ tũrĩrutaga biacara tũkagĩre ĩmwe tũmĩtware Maathai-inĩ kuage waru ĩwe ngĩthi na gũkũ gĩthiĩ gakua marigũ ĩkĩrehaga Nairobi na ĩrĩa ngĩkuage thũkũma ĩgĩtwaraga Mombatha rĩu rori icio ndorĩtie nĩ cia mbeca cigana ndoro mabango yaku nĩ mĩbango rĩu yakwa ya hakiri tondũ anjĩraga tũtikarĩo nĩ thĩna rĩngĩ na twaringa hau nĩ tũuma mũkuru wa thĩ rĩu nĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu nĩkĩo ũrendekana nĩgetha ũkĩone bilioni ici 20 nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ kũrendekana mbia rĩ ngaruta ona ndĩna audio haha arekondete ũngĩthikĩrĩria akĩnjitia mbeca rĩu rĩ tũgĩkĩambĩrĩria ũguo rĩu nĩ arenda mbeca cigana rita rĩa mbere akwĩrire mbeca cigana ndingĩririkana no rĩmwe nĩ anjĩraga etha 5,000 etha 10 etha 1 ũguo rĩu nginya rĩu irakinya ithabu rĩa ũguo njũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ mwambĩrĩria gathabarĩ ga gũkinyĩra mbeca nĩ twambĩrĩria gathabarĩ na mbeca icio ũrakinyĩra ciĩkũ anjĩraga nĩ andũ mendanĩirie na Waindo tondũ anjĩra ndikagwete maũndũ mamwe haha anjĩra nĩ handũ arendanĩria nĩ handũ rĩu ngũkwĩra marendanĩria kĩ nĩ kĩrĩa nyamũ ici cigũragwo nĩ hĩndĩ cia kuburi rĩu agĩtuĩka mũrigo rĩ ona wĩigĩtwo bengi-inĩ rĩu mambe marĩkie maũndũ marĩa marĩkagio ma thirikari kũgatĩra license na kĩ rĩu kũgatĩra kũu kwa license rĩ nĩkuo gwetagio kĩ arakwĩra na thimũ aranjĩra na thimũ no niĩ tikĩ ũndũ ndĩreka atĩ ũrona tondũ mũico rĩ rĩrĩa ndĩragĩcokire Kenya rĩ
abo riu ri utarakinya hau aku ndenda rugano ruothe ruburu wega riu kiuri ni atiriri riu weri ni mwakibia gukinyira murigo wa milioni 200 we wari ho milioni 20 turaheo milioni 20 turi aya 6 muri andu 6 icio ni milioni nake atigwo na milioni 60 80 tondu ici ni milioni 120 nake atigwo na 80 we ni akwira urenda gwika na ciake anjirago nake ri ciake akaiga akoya ciana cia street na agathia gicihe akiheaga andu aria othe oi mena thina uguo niguo anjiraga ciake akanjira kaingĩ ciake aka invest kanitha-inĩ athia ethe ta children's home uguo maundu ta macio ko ni muraria conversation ni turaria ona hatire handu tukuhithana atia kana atia akihurirwo thimu uguo akanjikiria audio agiikirio turu uguo akanjikiria riu no ambirie kumutumira mbeca ni ngumutumira tacigana ndiangwenda nanjiraga etha 10 na ni njethe 5 etha 3 na ni njethe 2 uguo kinya riria ndiracokire riu no ambie kumutumira ni ngumutumira nduramurie mbeca ici tiroima ni ndigumuria akoiga atia akanjira njeterere Ngai o ndathi kumuria akanjira we Nancy no tumaga horo wiki atia uthuke ni undu wa gutaganirio hana toma ndakirwo uguo ri ngakira Nyu kwaje kwena mudra ukigwa mwathani akwira mwathani agocwo thiku ici ukemenyagirira muno riu gucoka guthia atia ona gutiri undu gugucoka guthie ni gucoka Kenya wamutumira mbeca gwa kahinda ta kaigana atia kuma 2021 nginya 2025 nyamu ici niguo iregwa ta mweri riu ici ni ciake ici ni statement tarehe ici ndiratekera nguthekerere asa tukathekerere riu ici ni statement ciake cia M-Pesa iria ciothe ndanamutumira ici ciothe murorari tamwirorerei ici ciothe ni mbeca iria mutumiire mani ta maratathi maigana ni 150 kindu mari maratathi 156 mbeca iria uramutumagira na he ciringi 15,000 na ingi 60 he ndo amutumire 26 he ndo amutumire 26 he ndo amutumire nginya na 500 he ndo amutumire 26 ingi he ndo niki 26 niki mwekaga ni ndatuikire hindi iyo ate angi othe ni maga ni ngurugamirira ni botiritage gutheka gwakwa tari wikire story ukiringi 26 umutumeire nani ni milioni 20 ndakinyagira ukimutumire nginya ngiri 30 mwana wa ithe witu ndunjire atiriri ki maundu unginjeteria kandu unginjika ati na kufuricira omako ni kindu kingite okiria ungika ati onake arakura nginya umufuricire ona tiga gwikira ingi ni ukunjuraga amenya ndu mena bata biu wakundeithia riu ndiroria atiriri uroiga wina amedi Ngai mwathani no rurimo tari nguga ndinaki tareke nguhe ndagika 10 ngikiria winyitĩire guoko aya reka wigue ciothe ndingithikiriria ciothe ni ukungurukia ro nawe ni ukunjuraga nawe uragire kuoya thimu we ikanjira uria tugwika tondu ni gwathuka ni guthuka kana ni kwagitio mundu wakwa ri uria gukwiraga niwe director ri
ndiũĩ kana ũyũ nĩ gũcukwo he mũnene wake he manager gwatuĩka atĩ nĩwe ũratwĩkithagia atĩ nĩwe ũrandeithia kũruta mbeca atĩ nĩwe tũrahusika yani ũrashughulika we agĩtwo athomerwo erwo na nĩ kwandĩkĩrwo marũa ma transfer atwarithio Mombasa ĩrĩa nĩ Kĩmũnandĩ ũcio nĩ Rotich aretwo Rotich nĩ Mũnandĩ ũcio rĩu director rĩu twerwo kiuga ikinye thaa 8 mathaa ma thaa 8 twakorwo tũtonete na rĩu igatũ top up cikinye 15 ciakinya 15 no marũa tũkwandĩkĩrwo mbeca citũ ciĩke atĩ rĩu atĩ twĩke atĩ 15 nawe nĩ ũgũrũkaga marũa ciĩke atĩ ikinye nĩ thandi nĩ 130 nawe nĩ ũgũrũkaga kandĩki nĩ twendi ũyũ mamũndũ rĩ rĩu agwa thĩ athinĩkana ndũkanjĩkĩrĩre kangĩ tiga rwenda gĩthikĩrĩria cio rĩu ũcio nũ kĩitũrũre wĩitũrũre tu nĩ gũgũthaitha ma ndĩnyihĩtie na ndĩ mbere ya Ngai ndahũrĩrwo rĩu nĩ nginya nĩ director na andũ aya mena bata na kũndeithia ndũnjarĩrie ngiri 15 no ũyũ nĩ gũcaini aracaini na acaini nĩ arathiĩ atĩ ngana Eldoret ngiri 15 tu njuge nĩ ndĩhocetie nacio arauma twĩkĩrĩre icio ingĩ na gũtirĩ ũhoro wa network ari gũgĩthekerera ngengere tondũ rĩu onawe ũragĩtheka ngĩtheka rĩu tũrakĩrĩra onawe rĩu njũria atĩrĩrĩ ici mbeca ciothe cionganĩrĩrio rĩ nĩ mbeca cigana ici ciothe ũtũmĩte iroka 429 ngiri 429 tondũ haha iroka 349 ngiri 60 ndendirie ng'ombe Ngai wena te nginya ng'ombe ngendia ng'ombe na hena ngiri 15 ndĩmũtũmĩire na MoneyGram rĩu rĩ haya mbeca nĩcio ikuma twambĩrĩrie hau rĩu ndoka rĩ tondũ ndĩracokete mweri-inĩ wa 8 rĩ ndacokete mweri-inĩ wa 8 no ngĩrora haha itikuma thĩno ndona nĩ entry entry rĩu ndoka mweri wa 8 rĩ ngĩthi gwake ndanina ta ndamba kũhurũka ũguo ngĩthi gwake ngĩkĩmũria maũndũ makinyire ha akĩnjĩra onake ndoĩ tondũ tene aratũraga njĩraga we ndũngĩmakia tondũ wĩ kũraihu rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ ndaka atĩa anjũririe kana he handũ twĩna agreement nake kĩu nĩkĩo ambire kũnjũria kana he handũ twandĩkanagĩra nake Ngai kana he handũ twandĩkanagĩra nake ngĩmũria mama no waria ũguo na ndũraga ngũtũmagĩra mbeca kĩa wega akĩnjũria ũkũnjĩka atĩa akĩnjĩra ona wenda gũthiĩ gũthitanga eka atĩa thiĩ ũthitange nĩrĩo ndathire ngĩoya OB ĩno kwa DCI wĩna OB ya DCI OB ĩno ndathiĩte gũthitanga wiki ĩrĩa Raila akuire mũthenya ũrĩa Raila akuire no magĩkorwo me busy matiahotire kũmwĩta rĩu mũthenya ũyũ nĩrĩo mamwĩtire tũgĩikara thĩ gĩikaro na DCI nake augire atwarwo igoti-inĩ na akiuga ndanjũĩ na akiuga njigĩrĩre agreement itũ nake ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na agreement tondũ ndiarĩ Kenya na tũtingĩandĩkanĩrĩire agreement yakwa nĩ nyamũ irĩkũ ici kĩrĩa statement tondũ DCI nĩ anjĩrĩte njethe statement rĩu akiuga we atwarwo igoti-inĩ akĩũrio we ndũĩ mũtumia ũyũ no oke na maratathi maya mothe agĩũkaga kũhenania augire atĩ yarĩ token ya friendship
no hatirĩ biacara twarĩ nayo nake. Niĩ ngĩka atĩa gĩgĩtuĩka njethe andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio, gĩũka na andũ ndatũmĩte 3 kũrĩ o we, na ndokire na andũ 3, my sister na mũtumia my brother na mũthuri mũrata wakwa, tũgĩũka tũkĩandĩkithia statement. Amenya nĩ twandĩkithia statement rĩ, macokire magĩcoka kuo, gwĩciria magĩita kĩ mbeca. Niĩ DCI maratũraga mandwarithagia ũguo nginya mĩeri ĩno ĩreka atĩa, mĩeri 2 ĩrathira. Mweri 18 December nĩrĩo mahũrĩire thimũ, ndahũra thimũ nĩ kũrenga mararengaga, ndahũra thimũ akanjĩra mama niko mahali nitakupigia, wiki ĩgathira. Mũico nĩrĩo manjĩtire makĩnjĩtĩra nyamũ ici ciakwa, makĩnjĩra cira wakwa no wa marema, thiĩ nyamũ ĩtagwo small claim, ĩtagwo atĩa, igoti rĩtagwo small claim court, tondũ nĩ mũruti wĩra wa thirikari, ndore kana nĩ ngũteithĩkĩra kũu. Mũtumia nĩ aruta wĩra gwa thirikari? Akĩrĩ mwarimũ. Ĩkarĩ mũici mũru atĩ ũcio? Nĩ mwarimũ, makĩnjĩra atĩ gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria, tondũ nani nĩ ndetĩkĩrire kũingĩra biacara-inĩ itekaga atĩa, ngĩkĩmera niĩ ndaingĩrire biacara-inĩ na ndiarĩ Kenya, na niĩ nĩ ũrĩa aranjĩra nakĩ, makĩnjĩra gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũndeithia. No niĩ nĩ ndamenyire nĩ kũita maitĩte kĩ, tondũ ona kũmũhũrĩra gũcoka kuo matigana kũmũhũrĩra rĩngĩ. Niĩ nĩ ndĩratũraga ndindĩkaga kĩ, ndindĩkaga ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ niĩ nĩkĩo kĩratũmire ngwethe ũnjĩre ũrĩa niĩ ingĩteithĩka, tondũ ndĩna mũciari thaa ici, ona ndĩna ndawa icio harĩa anyuaga ndawa icio. Niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩ breadwinner, nĩ niĩ ndĩrarĩ mũhoko wa mũtumia ũcio. Cokia maratathi mau hau. Rĩu ũrenda tũmenye atĩ tũgũgũteithia? Ũmenye ũrĩa niĩ mũkũndeithia. Nĩ wenda gũcoka kũu ũrarĩ wĩra? Aca, ingĩamba gũcoka tondũ nĩ niĩ rĩu thaa ici ndĩna mami. Thaa ici nĩ ndĩna mami na ta rĩu aregete kũrĩa biũ. Nĩkĩ? Ndiramenya thĩna ũrĩa naguo, no kĩndũ ta wiki ĩmwe ndararĩa na gũtinda akiuga we arenda gũkua kaĩ Ngai atoraganaga. Mamu wanyu arenda gũkua? Na arabu rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũmũhatĩrĩirie mũno tondũ nĩ amenyire. Nĩ ũmũhatĩrĩirie mũno na ngona ta ũramũhatĩrĩria nĩ niĩ gũikara hau. Tondũ tene nĩ araikaraga na mwĩhoko mũico wa mweri nĩ ekuona kĩ? Nĩ ekuona kĩndũ tondũ nĩ ndĩramũgũragĩra ndawa na nĩ ndĩramũheaga irio. Ona he hĩndĩ araikarire thikũ 3 atarĩ ndawa. Ĩno nĩ mbica yakwa ndokora ũguo. Karĩ mũtungu atĩa? Mũno. Ũcekete nĩkĩ? Nĩ stress. Ũroete nginya njuĩrĩ? Ndiakwĩra nĩ kũmĩenja ndamĩenjire. Ndĩrarĩ na rasta irakinyĩte o gũkũ. Ithi Kĩnyũthi ngĩmĩra mĩite yothe. Rĩu ũreciria tũngĩgũteithia atĩa? Rĩu we nĩwe ũkũnjĩra. Rĩu ũhoro nĩ ndĩ naguo rĩu. Tondũ niĩ gũthiĩ nĩ thiĩte biũ. Ũrĩa mũndũ athiaga. Nginya ona niĩ ngeretie kwĩgera ngero maita merĩ. Wĩgere ngero nĩ ũndũ wa mbeca? Ngokĩra thaa 8 cia ũtukũ nake agakorwo aikarĩte thĩ ũrĩrĩ. Akanjũria nũũ wokĩra. Rĩu ndaigua ria rĩ, ngarigwo rĩu mũtumia ũyũ rĩ, wona ndegera ngero ithe onake to gũkua gũkua buate. Nĩ njũkĩrĩte o maita merĩ, niĩ ona nĩ Ngai atĩ ndirĩ ndĩraruta nguo bara. No ona he mũndũ wendire kũhũthĩra ũru, ndahonokire haigana ũguo. Endaga kũhũthĩra ũru atĩa? Endaga gũkoma na niĩ atĩ o kĩrĩa gĩa kũndeithia. Tũgũgũthiĩ atĩa? Ekũnjĩta o handũ. Anjĩta handũ tũgatukĩrĩrwo tũgakinya nginya thaa 5. O mũkĩari ũrĩa mũgũteithania? Akĩnjĩra ũrĩa ekũnjethera andũ a kũndeithia, andũ arĩa anga kũrĩ au. Kumbe aretukĩrĩrithia nĩguo tũrĩkoma nake. Kwa bahati ile ndiarĩ kũraihu na Gĩthũngũri. Rĩu akwĩrire atĩa nĩgetha ũmenye nĩ enda gũkoma nawe nĩ atĩa gwathire? Anjĩrire twethe rumu. Tondũ nĩ amenyaga ndirĩ na mbia cia gwĩka atĩa. Nĩ ũgwĩtĩkĩra mwethe rumu? Tondũ ona nĩ egũthiĩ tũingĩre mũkawa arĩa anjĩre ndĩhe mbeca iria ndarĩ nacio ciringi 300 ma tigiti. Ũkĩrĩha? Ngĩrĩha. Ndarĩha ndatigirwo na ciringi 65. Ndatigwo na ciringi 65 rĩ, ithe ti ũthaithia aragĩthiĩ kũnjethera. Koguo kũrĩa egũthiĩ kũnjethera ũteithio rĩ, anjĩrĩte ona tigiti nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũheo. Akĩndwarithia ũguo, ciakinya thaa 5 akĩambĩrĩria kũhũra mathimũ atĩ nĩ mbeca, nginya we ndarĩ mbeca. Nĩ mbeca arenda tũmĩrwo tũgakombore kĩ? Ndamwĩrire niĩ ndirathirwo njĩra. Ndatuĩte ona korwo ndirĩ mbia ngũthiĩ handũ betũrũ-inĩ. Njikare hau nginya gũkĩe. Ndokagĩria my sister toro. Ndĩna ciringi 65 akĩnyongerera 10 nĩrĩo rĩarĩ M-Pesa-inĩ yake. Ngĩoya ngari.
akinya hau ningi akihurira magietha mundu wa nduthi uria kunyinukia na kiria na thiri gikinya gwake na ni hindi iria kibura kiura ukiuragirwo nie ne ngereire ruo ni roigwa ruo ona thaici korona uguo nie thimu ino yakwa ni ndisa kundaingirite na kuma mweri wa 10 ndiramiriha riu nyandikitwo ta defaulter ni ndrona nyaha mekuhuragira thimu ndwaruta mbeca ni mekuhuragira thimu mweriha riu 400 ciaku ni thiu na riu atuĩka mũtware igoti-inĩ na mũtware igoti-inĩ Roya arenda mũrehe mbeca ta 100 rĩ kĩndũ ndona andũ aya mekũgeragia kũ na riu Roya rĩ kũmũrĩha rĩ ũkoraga hũthĩra 600 kinyĩrĩte 400 we ngoro-inĩ yaku nĩ ũraigua ta ũngĩerekera mũtumia ũcio korwo ni ndona njĩra tondũ nĩ ndĩreragwo atĩrĩrĩ cibu ũrĩa ndakorire wakwao rĩ amwĩta nĩ acokire akĩnjĩta kande cibu wa itũra rĩu rĩao akĩnjĩra mũtumia ũyũ ndige horo wa gũtinda ngĩteng'erania nake tondũ ndiĩmũhota tondũ aroneka tetukanĩtie nĩguo anjĩrire tondũ aranjĩrire kũrĩa guothe wamũtwara gũtirĩ kũndũ areka atĩa tondũ ona kũu twaria rĩ augire akwaria nani akorwo hena agreement cibu akĩnjĩra harĩa Gĩkũyũ hena thiĩ harĩa igoti rĩa Gĩkũyũ ndathi igoti rĩa Gĩkũyũ he mũthigari ngũkora hau mũtumia njarie nake ndaria nake he mawakiri makoragwo kũu thĩinĩ ma thirikari nĩ wathire ndirĩ ndathi tondũ ona tigiti kuona nĩ thĩna tarĩu tigiti wa kuma na kũrĩa gũka na gũkũ nĩ thĩna tarĩu nĩ kũrarĩrĩra ndĩrararĩrĩra kuma mũthenya ũrĩa twaragia nawe mũrarari wakwa rĩu kũringana na harĩa nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũnyongagĩrĩra meciria na mũkanjĩra ũrĩa tũbatiĩ gwĩka marĩtwa marĩa maku me M-Pesa-inĩ nĩ marĩkũ nĩ Nancy Wanjiru Kĩnyanjui tondũ Nancy Wanjiru wa Kĩnyanjui nĩ okire kwĩitũrũra gũkũ na nĩ mũini ndikorĩ na maũgĩ maingĩ mũno ndiũĩ tũkũmũteithia atĩa agĩkorwo hau wĩ Roya kana wĩ mũndũ ũngĩhota gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũte kũmenya ũrĩa tũgũteithĩrĩria Nancy ta tũhe namba yaku 0116 nĩ ya Safaricom ndũkĩmiuge harĩa 0116 68 33 68 marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ Nancy Wanjiru Kĩnyanjui Nancy Wanjiku Nancy Wanjiru wa Kĩnyanjui nĩ okire haha na okire haha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩrĩ tondũ hena mũndũ ũramũkonire ciringi 400 na nĩ mwarimũ na akoretwo akĩmwĩkĩria mbeca nĩ ngwenda kũria andũ arĩa mũhĩgĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ ma kĩwatho tondũ nĩ njũĩ mũratwĩrorera na arĩa mũngĩhota gũtũhe solution ya maũndũ ũrĩa tũngĩka thaa ici ndarĩ nginya na fare ndarĩ na kĩ ndarĩ na gĩa kũrĩa rĩu ithuĩ no tũmũcugurikĩire nigetha agĩikare sawa tuonganĩrĩre meciria tumenye tũkũmũteithia atĩa namba yake ya thimũ nĩ arĩkia gũtũhe hau ũguo no tũmĩkĩre hau ũguo nigetha mũndũ ũngĩhota gwĩkwo na ĩkorwo hau no hote kũmũsupport na kanyamũ kanini one ga transport one kĩndũ ekũrĩa thikũ 2 thikũ 3 mũhũrĩre thimũ mũtarei mwĩre maũndũ marĩa mothe tũngĩhota gwĩka na ĩkorwo hau no hote gũtwarĩria inu wanu yothe ya tafadhali tikira gũtwarĩria nigetha tũte gũteithĩrĩria Nancy na nĩ njũĩ na kweyaria no njĩra ĩmwe ya ngoro kũhona hena ũndũ ũtatwĩrĩte kana tũkinyie hau ũmũthĩ reke tũkinyie hau no ingĩhoya mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV ũrĩa wothe ũngĩhota kũndeithia na kana nĩ gũkinyĩra mbeca icio ciakwa ndamũthaitha ndeithiai tondũ ndikayage tarĩ nũme na ndĩ na mũciari ũndorete igũrũ na nĩ mũtumia mũkũrũ nĩ niĩ ndĩmũheaga ndawa na nĩ niĩ ndĩmũheaga irio no nake nĩ ndĩrona takinyĩte handũ agathinĩkana tondũ niĩ nĩ ndĩrarĩ mwĩhoko wake ndamũthaitha ndiũ nĩkĩ gĩtũmĩte ino na mwĩroreri witũ nĩma ona tũkiuga kanitha nĩ irahũrwo kana kĩ andũ arĩa me kanitha-inĩ nĩ tũreka mĩtugo mĩũru mũno na tũgacambithia rĩtwa rĩa Mwathani tondũ rĩu ũhoro ũyũ ũtuĩkĩte tarĩ wa itherũ tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa kanitha mwĩtigĩri Ngai na nĩwe ũramũkoni. That is very very sad. Maũndũ marĩa maroka rĩu ha mara prove oro maũndũ marĩa marĩ it is so sad, it is so sad. Nĩ kuongerera ũndũ ongerera mana nĩ cia ĩkorwo ndũ kuongerera mũtumia ũyũ nĩngeretie kũndũ guothe kũrĩa mũndũ angĩteithĩkĩra tondũ nĩ ndathiĩte kwao kanitha-inĩ athomaga kanitha kũrĩa Ruiru no ndikũgweta nĩ kanitha ũrĩkũ na ngĩthiĩ ngĩaria na bishop wake ndaria na bishop wake akĩnjĩra njeterere nĩ ekũbanga akĩhũrĩra mũtumia ũcio thimũ akĩmwĩra mũthenya ũrĩa agoka kanitha-inĩ
no riria amenyire aretwo ni undu wakwa ndaigana guka kanitha-ini. Riu hindi ria ndathire kanitha-ini njui ni turoka gucemania nake niguo tucirire kuu kanitha-ini, ndokire no ahurirwo thimu, akihurirwo thimu ni bishop, akirwo bishop ni areheirwo claim yake ya, na ndakorire ndi mundu wa kana gutwara claim kuu ya gutunywo mbeca. No riria ahurirwo ni bishop akirwo kana ni akiurio kana ni anjui, augire ni anjui no ndige kumururia ndimucokie kwa DCI. Uguo niguo erire bishop. Nake bishop agikinjira ndindikane nake ndigirire ni ikio thiini. Na DCI riu haria marakinyire ngwiciria nao marahakwo. Riu nie to ndire na gia kuhakana ni ndiraumira uguo. Na ni haki yakwa ndirakinyira to ni mbeca ndathithinire ndikuhe arahe. Riu nguragia tu o andu a wendi mwega mugerie kunyitirira ndweka ni nguona mbeca icio, tondu andu aria manaruta mawira maria manakuria Saudi Arabia kana ona Qatar ni moi mawira maria turutaga na kwiyuma ni twiyumaga biu. Na no ngwenda kwariria andu othe maratwirorera haha. Wikigwo mundu ni arakwira Nancy ati kwina mbeca cia bure urona, never participate in such. Tondu ringi muno mukoretwo makigeria mundu maingi muno na ni arata, tondu ndio araika ni akumenyire, ni amenyire ngora yaku ni huthu, riu nikio aragukoni wega. Riu milioni 20 cia hairiti cio ni ngugu wa Karanjari ndirebangite uria andu mebangaga mundu e bururi wa nanja. Ni ngurite ng'ombe irathi 5, ni ngurite mburi o irathi 10. Ni ndiraturaga huragirwo mbica cia mburi ciene ngaikirio, ngahurirwo ng'ombe ciene ngaikirio. Ndi mundu ngiri na ruru rwake nuragwikirie uguo nake my brother ati arekire atia ndiraguraga ng'ombe ringi ngagura twitucau ndagura ri ikuiga ndirokaga uria mundu ekaga ati kuiga niguo wike atia na mburi. No we arathi akahurira mburi ciene mbica akanjikiria mbica ngona ni ekatia nyagora tucau akahura twene mbica. Riu ni ona hindi ria ndokire no guthama thambire mucii thaici ndakoragwo mucii. Ndakuhurire ng'ombe ona imwe gutire kindu ndakorire. Na wagurite ng'ombe ta cigana? Ni ndiragurite tucau turathio 6 na ng'ombe ng'ima 2. Gacau kamwe ni mbea cigana? Karathiaga 50 na 55. Koguo ti kwibanga uria ati mundu akebanga uria nja ya bururi. Ona kunyarirwo kuria kunene mundu anyariritwo ni andu ao, tondu ona thaici o acio tuciaranirwo nao kuri andu ndirandai ati ona thaici ngimahurira thimu matioyaga thimu ciakwa riria mamenyire ni ndathinikana. Mathimu maria ndiraturaga huragirwo ndina kuria riu thaici thimu ino yakwa na no itinde itekuhurwo. Nikwenda gutariria, nikwenda kumutara andu mukorogwo nja ya bururi na Saudi Arabia na Lebanon na kuria kungi, ni mugubatara kuhingura bengi cianyu guku. And we have twina mbeca twina sako kanona bengi ciho aturabatara kuhuthira tiru ugekira mbeca ciaku direct ugekira thiini wa account ini yaku, tondu andu aya ni mukunyarirwo na njira nene. You'll be conned. Tau hena mutumiri tungi ningi arokire araturite atumire pole for what happened, atumire baba wao mbeca ati akinyumba arakorire ndakaga. Cases ici ni nyingi muno, ni nyingi. Ndihi mugwikate kana uhoro wa gutrustagia andu itu ni matuikite ni maratunina magagukoni gutiri mundu wina thiri nake. Wimenyerere wige interest ciaku mbere, gutiri mundu waciarirwo uteithagie wambe witeithie mbere, tondu tuko twina cases ta ici maita maigana atia ni andu ta uturo wake wothe wira uria wothe arutite wothe urario ni andu ona matari na ngoro nake othe riu ndari thaici nginya no muheire tigiti nigetha inuke. Uraigua ni kwiyuraga arenda kwiyuraga tondu indo ciake ciothe ni heanitwo iretwo ni ndurika cia andu maikara guku gutire wira marutaga, no wikara maikumuhuragira thimu, mwana ni ahiuhire, mwana ni arwarire, ngurira kina investment icio abotigane nacio aikorwo nduracinyita no wambe otigane nacio, wambe ugithukume mbeca ciaku kiige goka gwika investment woka guku. But these cases are a lot. Ona ni kurega tucirega guciika guku o ni nyingi. Ngwenda kumiria ngwire ni kuri Ngai waganaga hindi ingi na ngwire atiriri Ngai ni ukuya hindi ingi Nancy. Ngai ni ukuhe mwihoko ungi hindi ingi. Nicio andu itu nicio tukumuteithia tukuhota na nicio tonoka guku Nancy guku ti mundu ukaka kuma ni onete Ngai.
Ngai akurehire ro kundu kuria kwagiri nigetha wone Ngai na maitho na Ngai agutware kundu kuria guothe atwaraga na no ngwenda ngwire ni ati maundu macio mothe ukigera Ngai ni aronaga na Ngai niwe ukuhe riumiriro Nancy Mandiko miga ati ni fukura Jeremia 17 ati kugwatwo ni kirumi ni mundu wihoka mundu wa guku thi mwari wa gatano kana akihotore hoke hinya wake we mwene no kurathimwo mwari wa kanana ni mundu wiga Ngai mwihoko wake Nancy wina hinya nduri murwaru wina hinya na Ngai ni ukurathima na ni ukota kuruta mawira maku no hote guthie na mbe na muturire so ndukemene ndukaigwo ritwo ni hinya muno ona ndore giothe mangikurigwo ona ndore othe mangitwe matikoi Ngai niwe gugucokeria na gucokeria hinya wiyumiririe mwana witu na Ngai ni guguteithiriria na ni gukuhe hinya wa kota guthii na mbere na indo cirio moko no guthukuma na tuhoe Ngai ati ahingure njira no he undu mwe ngwenda gukwira ona Ngai angi agutuma ucokerio ni mbeca icio to no ciage gucoka Nancy there is still hope nikuo ni kuri na kirigiriro utoro waku ndukinyete muico utoro waku tondu menye maita maingi muno Satan akoragwo agutegete riu ningi uhuthire mbeca nyingi ugitengereire ingi ugatora magoti-ini but ni kuri kindu kimwe gitagwo kuneana andu moko-ini ma Ngai ukarekera andu no kira Ngai akurathime hindi ingi na Nancy Ngai ni guguteithia amen na Ngai ni ukuhe mwihoko ringi na Ngai ni kurugama nawe ndugakue ngoro don't give up Ngai ni guguteithiriria na ni joy nditu hau nitu kurugama na Nancy nigetha ahote gwikora kaundu ro kanini tu kaundu karia ngiota gwicokia na kwa muturire-ini maica make matuke maguthie na mbere nakinya hau ndagutiga na Promito. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited and I want to show you what we have been able to do for the last 45 days. We have launched 28 sites for the last 45 days. That's like 1.5 months, yes. But I want to show you what really goes behind the work. Like how is the slab when it's coming up? How is the first floor? How is the house with all the doors and so forth? Please come with me as I show you the first site and I show you what we are doing on that particular site. Please follow me. This is our first site among the ones that we have launched for the last 45 days, and I want to show you what we have done so far. This we have done approximately 50 to 55%. We can also convert your property into what we are starting to do with this client who started with the journey of opening a construction account, and we moved further with them and they believed in us, and now we are implementing it. You do not need to bother yourself with the construction when the Promito is here, because we will assist you with the entire project management and we will also assist you with the financing. Welcome to our second site. We are here looking at what we are doing for a 4-bedroom mansion, again still in Kiamumbi, Kahawa West. I want to show you what we have been doing, and I've said these are the sites that we have launched for the last 45 days. We have numerous sites, but today I just want to show you the ones that we have launched recently to show you exactly what kind of works that we are doing. This is our second site, and like you can see, it is active. Today I want to show you the ones that are ongoing, because most of the time I show you the one that we have completed. I want to show you how they look like when the works are ongoing. Let me show you even the third one. Follow me. This is another site. Today we are showing you different sites and where they are. This is a 3-bedroom house, and like you can see, they are preparing to cast the slab for the first floor before they do the other works from there. So it's a 3-bedroom. This is part of what we tell you that we are able to offer you at Promito. All that you need to do is to open a construction account, show us your site, tell us what you'd want to build. We can design it for you, because like this one is our own design, or you can come with your own design and then we implement this kind of works for you. This is another site. Come with me as I take you to a different site. You see what we are doing. Welcome to another site. This site we have started it today. We are doing the excavation of the strip so that we prepare
to start off the development. In a couple of months, this will be totally different place. And like you can see, we are now preparing the ground. You can see there is quite a number of stones, and that's what we say, that once we open the construction account, you have sent the agreements with us, then in 30 days we should be on the ground doing exactly what we are doing. The owner is not here, doesn't even know what we are doing here, but Promito has decided to do exactly that. Come with me as I take you to another site and you see what we are doing. Welcome to project number 5. I told you today I'm showing you what we are working on. Most of the time I show you what we have finished. Today I want to show you what we are working on. So this is a 3-bedroom house that we are finishing. You see it is pitch. Today we are finishing with the tile works. We have already done the mechanical works, just the fittings that need to be done. And then you have seen we have done already the other coat. So just now the final coat, the second and the third coat, and then we'll be good. And we have already spoken to our client and asked that we need to do a bit of cabro works here and a variation for greening, because we have said that we will no longer be doing houses. We want to do homes. We want to convert your land and make it to be a home. And for this to be a home, we need a bit of landscaping around this area. This is what we can do in your property. This is what we are asking you to trust us to do for you. All you need to do is to give us a call, 0729 506 506, and show us your land and tell us, I am ready. And then from there, we'll pick it from there. We will come with our finances, we will build for you, and you are left paying us bit by bit. And welcome to project number 6. I want to show you what we are doing here. This is a 4-bedroom house. We started the other day, and right now we are at the second floor, and we are preparing on how to do the swimming pool on top of this building. When the client saw another building like this, he said he wanted a house like this one. So we started this in his property, and that's what now we are doing. You see on top here, that is the swimming pool area where it's going to be, because he requested that he wanted a swimming pool on top of that place, and that's what we are preparing to do, the swimming pool. We want to cast it and we'll be ready with the structure, and then we can start doing the finishes. This is what we can do in your own property. This is what we can convert your land to be. All you need to do is to give us a call and say, this is my land. We open for you a construction account, we visit, and then do the rest. Leave the rest to us, because that's what we do as Promito. All we say is that Promito delivering the promise.